Twacokereria mũkĩro ũyũ ũngĩ thĩinĩ wa taũkĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ, tũgũtaũkĩrwo igũrũ rĩgiĩ mĩtugo ya ũnyui wa njohi na tũkũhanania mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Afrika ya irathĩro, nĩmo East Africa. Tũhananie mabũrũri mangĩ matiganĩte thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika, na thutha ũcio tũrikĩre thĩinĩ wa ndereti tũrĩ na mũrigitani mũthenya wa ũmũthĩ, tũmenye twagĩrĩire kunyua gĩkĩro kĩigana atĩa kĩa njohi nĩgetha tũgacĩrithie ũgima witũ wa mwĩrĩ. Twanjĩrĩrie na kũrora harĩa bũrũri wa Kenya ũrĩ thĩinĩ wa mabũrũri maya ma East Africa kana ma gĩcigo kĩa Afrika irathĩro, tũmenye ithuĩ tũrĩ ta Kenya tũrĩ ha harĩ ũhoro wĩgiĩ ũnyui wa njohi. Mabũrũri maya ma irathĩro rĩa bũrũri nĩ ithuĩ tũrigĩtie. Andũ aingĩ meciragia bũrũri wa Kenya nĩ ũnyuaga njohi na gĩkĩro kĩnene mũno, hihi warora rĩu arĩa makoretwo gũkũ bũrũri-inĩ, mbara ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya kũhũrana na njohi, no nĩ ithuĩ tũrigĩtie. Bũrũri ũrĩa ũtongoretie thĩinĩ wa mabũrũri maya ma East Africa nĩ bũrũri wa Ũganda. Aya manyuaga lita 9.5 cia njohi. Tũkĩaria ũhoro wa lita ici rĩ, tũrauga njohi ĩrĩa ĩrĩ bũrũri ũcio wa Ũganda ĩngĩoywo ĩrĩ yothe ĩcoke ĩgayanio na mũigana wa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa Ũganda, o mũndũ ekũnyua lita 9.5 cia njohi. Tanzania nĩ ĩrũmĩrĩire na lita 9.4. Bũrũri wa gatatũ nĩ Rwanda na Burundi, lita 7.5. Nĩ ithuĩ tũrigĩtie na lita 3.4. Macio nĩ mabũrũri ma Afrika ya irathĩro. Thĩinĩ wa mabũrũri marĩa marĩ mũhuro wa desert ya Sahara, ririkana gĩtarũ kĩa Afrika kĩgayanĩtio maita merĩ: kũrĩ mabũrũri marĩa makoragwo mwena wa rũgongo na kũrĩ mabũrũri marĩa makoragwo mwena wa kĩanda. Ma rũgongo nĩ mabũrũri ma Waarabu, na marĩa marĩ ma mwena ũyũ wa kĩanda mũhuro wa Sahara nĩ mabũrũri maya mangĩ, na hau nĩho tũrĩ. Mabũrũri macio, njohi ĩrĩa yothe ĩrĩ thĩinĩ wa mabũrũri macio ĩngĩoya ĩgayanio na mũigana wa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri maya marĩa marĩ mũhuro wa desert ya Sahara, o mũndũ anyuaga lita 6.3. Tũcoke na thutha ikinya rĩmwe nĩgetha tũtaũkĩrwo wega atĩ angĩkorwo mabũrũri macio manyuaga lita 6.3.4, ũguo nĩ kuonania tũrĩ below average. Na gĩthũngũ tũnyuaga njohi nini gũkĩra ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa mabũrũri maya ĩngĩthiĩ kana ĩngĩgayanio gatagatĩ ka aikari arĩa maikaraga thĩinĩ wa mabũrũri maya. Kũrĩ mabũrũri ningĩ manyuaga njohi makĩria thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika. Bũrũri wa Nigeria nĩguo ũtongoretie. Aya o mũndũ anyuaga lita 13.4. Bũrũri wa Gabon naguo lita 15.5. Bũrũri wa Nigeria hihi waya gũkorwo ũtongoretie tondũ ũrĩ na andũ aingĩ. Bũrũri ũyũ wa Nigeria, ririkana, nĩguo ũkoragwo na andũ aingĩ mũno makĩria thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. Bũrũri wa Swaziland, bũrũri ũyũ wa Swaziland nĩ ũrĩgĩte gũcenjio rĩtwa, rĩu ũĩkaine ta bũrũri wa Eswatini. Ũracenjirio rĩtwa nĩ king wa bũrũri ũcio. Na bũrũri ũcio ũngĩ nĩ bũrũri wa Namibia, ũrĩa naguo o mũndũ anyuaga lita 9.8 cia njohi thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Harĩ njohi tũrĩ atige thutha, no ũcio ti ũndũ mũũru. Ũguo nĩ kuonania mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa yumanaga na ũnyui wa njohi ithuĩ twaya gũkorwo tũtekũrana nayo ũkĩhanania na mabũrũri maya mangĩ. Nĩ kĩĩ gĩtũmĩte njohi yaya kũnyuo na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ ũkĩhanania na mabũrũri macio mangĩ ma Afrika irathĩro na nginya gĩtarũ kĩa Afrika kĩrĩ gĩothe? Itũmi nĩ igĩrĩ. Wa mbere nĩ igoti, wa kerĩ nĩ kũhũrana na njohi ngananie gũkũ bũrũri-inĩ. Igoti rĩrĩa rĩkoragwo rĩkĩrĩhio nĩ thirikari kũrĩ kambuni cia njohi rĩtagwo excise duty. Igoti rĩrĩ nĩrĩo thirikari ĩhũthagĩra gũtigĩrĩra mũingĩ wa bũrũri mũna ndũnahũthĩra indo iria irahotomia ũgima wa mwĩrĩ wa aikari a bũrũri ũcio. Indo ici nĩ indo ta njohi kana indo ta thigara. Mwaka wa 2012 igoti rĩrĩa mũthemba ũyũ wa excise duty rĩrĩa yarutirwo nĩ kambuni iria ithondekaga njohi gũkũ bũrũri-inĩ, mbeca icio ciarĩ mũigana wa ciringi bilioni 19 mwaka wa 2012. Mbeca icio cithiĩte ciongererekete, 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 thirikari ikĩgeria kũngania mbeca makĩria na kũgiria andũ kũnyua njohi na gĩkĩro kĩnene, na gũgĩkinya mwaka wa 2018 mbeca icio ciakinyĩte mũigana wa ciringi bilioni 39. Ũguo rĩrĩa igoti rĩrĩ rĩongererwo, andũ makaremwo nĩ kũgũra njohi tondũ njohi nĩ ĩkũgĩa goro. Ririkana igoti rĩrĩ rĩongererwo kũrĩ njohi ici, kambuni ici nacio ikongerera thogora wa njohi, andũ anini nini makanyua, nayo thirikari ĩkahota kũngania mbeca makĩria. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ mbara ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya kũhũrana na njohi iria ngananie gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ njohi iria ngananie kana njohi iria ciĩna mĩhũri ya KEBS no ti hĩtũkie nĩ KEBS, njohi iria tũngiuga nĩ cia mathara. Mbara ĩyo nayo nĩ ĩtũmĩte ũnyui wa njohi gũkũ bũrũri-inĩ Ũikũrũke na gĩkĩro kĩnene. Ũthuthuria ũyũ wĩkĩtwo nĩ rũhonge rwĩtagwo Institute of Economic Affairs na wekirwo mwaka wa 2018. Harĩ ũthuthuria ũngĩ wekirwo mwaka oro ũcio wa 2018 nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ, nĩruo WHO, na ũthuthuria ũcio wonanĩtie atĩ andũ mirioni 3 nĩo makuaga o mwaka, ti gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ thĩ yothe, kumana na ũnyui wa njohi. Itũmi nĩ itiganĩte iria itũmĩte andũ aya mirioni 3 makue, no itũmi icio ciothe na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ ihutanĩtie na ũnyui wa njohi. Nĩ ndĩrenda tũrongorerie ikuũ icio rĩ ihana atĩa kana cikaire atĩa. Reke tũrore ũhoro wĩgiĩ icunjĩ cia ikuũ ici. Gĩcunjĩ kĩa 28% kĩa ikuũ icio, mũigana wa ikuũ mirioni 3, makuaga kumana na mĩtino ya barabara kana mĩtino ya ngari, kwĩhahama na mbara cia rĩu. Rĩrĩa mũndũ anyua ũgacoka ũgatwarithia ngari, ngari ĩyo nĩ ĩgũthiĩ hihi yone mũtino na hena ũhotekeku mũndũ ũcio nĩ egũkua. Mbara cia rĩu, andũ nĩ mathiaga kĩrabu makanyua, magacoka makahĩtania, magathecana na tũhiũ, arĩa angĩ cuba, maũndũ ta macio. Gĩcunjĩ kĩa 48, acio nĩo andũ arĩa makuaga. Gĩcunjĩ kĩa 21 rĩ, aya nao makuaga kumana na mathĩna ma nda. Ũngĩnyua njohi na gĩkĩro kĩnene kana ihinda iraya, njohi ĩyo nĩ ĩrehaga mathĩna ma nda, na nĩ tũgũkorwo tũkĩrikĩra thĩinĩ wa ndereti ĩyo twarĩkia mwena ũyũ wa gũtaũkĩrwo. Gĩcunjĩ gĩa 19, aya nao makuaga kumana na mĩrimũ ya ngoro. Ririkana icunjĩ ici tũratarĩria nĩ thĩinĩ wa thĩ yothe, to bũrũri wa Kenya ũrĩ wiki. Na gĩcunjĩ kĩa 32, aya nao makuaga kumana na mĩrimũ ya kansa na mĩrimũ ya meciria ĩrĩa ĩrehagwo nĩ ũnyui mũnene wa njohi. Kansa ĩno mũno mũno makĩria nĩ kansa ya ini. Rĩrĩa wanyua njohi, ini rĩaku nĩrĩo rĩkoragwo rĩgĩthambia njohi ĩyo yothe thĩinĩ wa mwĩrĩ. Rĩrĩa wanyua njohi na gĩkĩro kĩnene kana mĩaka mĩingĩ, ini rĩaku onarĩo nĩ rĩnogaga kana rĩkaremwo nĩ gũkorwo rĩgĩtheria njohi na no rĩgĩe kansa. Nĩ tũgũkorwo tũgĩtarĩrio na njĩra ndikĩru kansa ĩno yũkaga na njĩra ĩtariĩ atĩa na ũrĩa hihi tũngĩkorwo tũgĩthemana na kansa ya mũthemba ũyũ. Gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa mĩtino kana ikuũ iria ciumanaga na mĩrimũ ya kansa gũkũ bũrũri-inĩ. Macini itũ ndĩrona ta ĩrakwama hanini. No ningĩ kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũthiĩte na mbere na gwĩkwo nĩ rũhonge rũrũ rwa WHO, gĩcunjĩ kana arũme, to thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ nginya thĩinĩ wa thĩ, arũme manyuaga njohi maita matano ũkĩhanania na atumia. Gĩcunjĩ kĩa 14% kĩa andũ arĩa marĩ na mĩaka gatagatĩ ka mĩaka 15 na mĩaka 19, aya nao nĩ manyuaga njohi. Ririkana, kũringana na watho gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, mũndũ ũrĩ na thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18, ũcio nĩ mwana na ndagĩrĩire gũkorwo akĩnyua njohi oro na hanini, no nĩ marathiĩ na mbere na kũnyua. Ũguo hihi angĩkorwo wĩ mũciari, wĩyũrie kana mwana waku ũrĩa ũrĩ thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18 nĩ anyuaga njohi. Ũthuthuria ũcio wĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa WHO. Tũrore kana macini itũ nĩ ĩkũreka tũthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Ũthuthuria ũcio wekirwo nĩ rũhonge rwa WHO mwaka wa 2018. Makĩria ũguo, ndĩrenda tũkorwo tũkĩrora irathi cia njohi. Gĩcunjĩ kĩa 55 nĩ njohi ĩrĩa twĩtaga bia na gĩthũngũ. Njohi ĩno ĩrugagwo kũhũthĩra barley kana kũhũthĩra ngano. Gĩcunjĩ kĩa 35 nĩ spirits, na ici nĩ ikoragwo na gĩkĩro kĩnene mũno kĩa njohi, na gĩcunjĩ gĩa 12 nĩ njohi ĩrĩa yũĩkaine ta wine. Haya, hau niho tũgũkinyia mũthia ũhoro wĩgiĩ gũtaũkĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ, no tũgũthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha rĩu tũrikĩre makĩria harĩ gũtaũkĩrwo nĩ mũrigitani witũ mũthenya wa ũmũthĩ. No mbere ya tũthiĩte mwena ũcio rĩ, ndĩna kĩũria: ũnyuaga njohi ĩigana atĩa? Gacĩrĩ kanyuaga, nyuaga cuba igĩrĩ kana ithatũ, na harĩ wiki no njikare thikũ 3 kana 4 itanyuĩte. Njohi ĩ mũrĩa ũroninaga kirĩti nĩ mbeca ciagaga, no ciagĩte o ũguo batiagaga cia mĩcuba ĩrĩ ĩthatũ. Ha ũhoro wa kũmeria rĩ, nĩ meragia hau, ti hau, ti anga hau nĩ meragia, no tene ndanyuaga makari mũno, ndagĩa na thĩna wa thirst. So thaa ici ũguo rĩ, kĩrĩa hũthagĩra rĩ thaa ici nĩ ikombe ũguo kana cuba. No anake ndĩmakoraga matũraga kĩrabu na manyuaga tũcũi tũu twa gũthimwo twa ngirathi. Na mũthenya ndanyuaga ona cuba ithatũ, na ngĩnyua kahinda ka mĩaka ta ĩtano ũguo, ngĩcoka ngĩtiga biũ, ndigua ĩtiranjagĩrĩra mwĩrĩ, ngĩona ti njega na ĩtirandeithia. Ndĩnyuaga ta ĩtandatũ ũguo, mũgwanja, ngakorwo ndĩ sawa. Ĩni hĩndĩ ya relaxation. No rĩu o mũthenya o mũthenya no nyue twĩrĩ nginũka. Mbeca iko nĩ ikombe nĩ meragia ikombe ithano kana maximum ithathatũ, na nĩngakorwo ndacaria nduthi ĩrĩa ĩ hakuhĩ na niĩ. No nyue cuba inyanya nĩgetha thiĩ ngomerete na stress. In case nĩ gũkorwo stress nĩ ciratũma wone mĩrimũ ya BP ĩkĩingĩva na mĩrimũ ya cukari, na maũndũ macio nĩ ngeragia kũmemera mũno. Muthenya ũmũthĩ no twende ũkorwo ũgĩtũhũrĩra thimũ hihi ũngĩkorwo na kĩũria oro gĩothe igũrũ rĩgiĩ ũnyui wa njohi. Namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũtwarĩria nĩ 0 7 0 6 5 3 5 3 5 3. Tũrongorerie ũhoro wĩgiĩ ũnyui wa njohi gũkũ bũrũri-inĩ. Twatarĩria mũkĩra ũrĩa ũngĩ na ithuĩ tũrigĩtie, no ũcio ti ũndũ mũũru, ũcio nĩ ũndũ mwega kũringana na ũrĩa tũgũtarĩrio nĩ mũrigitani mũthenya wa ũmũthĩ. No ningĩ tũririkane thirikari ĩkoragwo ĩkĩhũthĩra igoti rĩrĩa ĩrongania kuma harĩ njohi gũtwakĩra barabara, indo ta thukuru, kũgacĩria mathibitarĩ maitũ. Ũguo ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa njohi nĩ maita merĩ, kũrĩ na mawega na kũrĩ na maũru. Nĩ tũtarĩria ũhoro wĩgiĩ mawega mũkĩra ũrĩa ũngĩ harĩ ũngania wa igoti, tũrore maũru ĩngĩnyuo na gĩkĩro gĩkĩrĩtie gĩthimi. Tũrĩ na ndagĩtarĩ Martin Kuria. Karibu sana ndagĩtarĩ gũkũ Inooro TV. Thengiũ mũno bwana. Thengiũ mũno. Mũcoki. Makĩria nĩ gĩkĩro kĩigana atĩa kana mũigana ũigana atĩa wa njohi mũndũ agĩrĩire kũnyua angĩkorwo no nginya anyue? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno bwana Mũcoki, na kĩũria kĩu kĩanorio nĩ andũ aingĩ mũno, no ũrĩa tũngĩgĩcokia nĩ atĩrĩrĩ, tũtikwenda gũgĩcokia ũrĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ wanyua njohi ecirie nĩ twakĩmwĩtĩkĩria gũkorwo akĩnyua njohi, no ũrĩa tũkuga nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ arĩa manyuaga rĩ, tugaga gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire gĩa kũnyua njohi nĩ drink ĩmwe he mũtumia thĩinĩ wa mũthenya na drink igĩrĩ harĩ mũndũrũme thĩinĩ wa mũthenya. Na hau hena kahitho keho, tondũ drink ĩmwe rĩ, wahota gwĩciria nĩ mũcuba ũmwe ũrĩa wĩ mũciĩ. Drink ĩmwe na gĩthimo kĩrĩa kĩagĩrĩire rĩ, nĩ mililita 355. Kũrĩ ta kuga atĩrĩrĩ, nĩ ta cuba ĩrĩa ya Fanta ĩmwe kana na ngirathi, tondũ cuba gacoda karĩa kanini. Gacoda karĩa kanini, tondũ nĩ ũgũkora cuba iria hihi andũ manyuaga nacio njohi yahota gũkorwo na ina rita 700. Koguo no tũrauga drink ĩmwe rĩ, nĩ ta mililita 300. Harĩ mũtumia anyue ĩmwe, harĩ mũthuri anyue igĩrĩ o mũthenya. Na tondũ nĩ tũtarĩria irathi cia njohi rĩ, hena bia kana ĩrĩa ĩrugagwo na ngano kana barley, hena ici spirit iria ndũrũ, na hena wine. Ũngĩtarĩria atĩ ũhoro wĩgiĩ mũnyuĩre ũcio, inyuagwo na gĩthimo kĩmwe ciothe? Okay, mbere reke twambe tũtarĩrie, tondũ nĩ ndaigua watarĩria wega bwana Mũcoki ũhoro wa njohi. Na njohi hihi ona mahinda marĩa tũmĩnyuaga rĩ, njohi ĩnyuĩtwo rĩu thĩinĩ wa thĩ makĩria ma mĩaka ngiri nyingĩ mũno. Tugaga thĩinĩ wa indo iria cinyuagwo thutha wa cai na thutha hihi wa maĩ, drink ya gatatũ ĩrĩa ĩnyuagwo mũno nĩ ũhoro ũcio wa njohi. Na hihi andũ manyuaga njohi nĩ tondũ wa gwĩkenia kana maũndũ mangĩ, no matirĩ meyũria atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩkĩ nyuaga rĩ, nĩ kĩĩ gĩ thĩinĩ wakĩo? Nĩ wagweta wauga njohi nĩ mĩthemba ĩtatũ. Kwĩna njohi twĩtaga bia, ĩyo nĩyo wamĩta njohi, njohi ĩyo twĩtaga bia. Na njohi ĩyo yothe rĩ, ĩtuĩkaga njohi nĩ tondũ wa gũkorwo ĩna chemical twĩtaga ethanol. Na rĩu percentage kana mũigana wa chemical ĩyo ĩtagwo ethanol thĩinĩ wa njohi rĩ, nĩyo ĩkoraga rĩu njohi ĩyo ĩkĩgayanio maita macio matatũ. Nĩ kũrĩ bia, nĩ kũrĩ indo icio twĩtaga spirit, na nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga wine. Ĩno nĩ yatũmaga andũ more maitho? Ĩrĩa ĩtũmaga andũ more maitho rĩ, rĩu tũngĩrikĩra mũno makĩria rĩ, nĩ tũgũkora mahinda marĩa ũngĩ ferment indo iria twĩtaga sugars, no ũthondeke indo twĩtaga hydrocarbons. Na hydrocarbons icio wacithondeka rĩ, ũgũthondeka indo chemical ithatũ. Chemical ithatũ iria ũngĩthondeka, gwĩ chemical ĩtagwo methanol, gwĩ chemical ĩngĩ ĩtagwo isopropanol, na gwĩ chemical ĩngĩ nayo ĩtagwo ethanol. Koguo hydrocarbons iria ciũkaga mahinda marĩa twa ferment indo, no ũthondeke indo ithatũ: no ũthondeke methanol, no ũthondeke isopropanol, na no ũthondeke ethanol. Harĩ chemical icio ithatũ rĩ, no ethanol tu ĩtarĩ poisonous. Thĩinĩ wa Icio mwĩrĩ wa ingĩ igĩrĩ nĩ mũndũ. poisonous. Andũ arĩa manyuaga kĩndũ twĩtaga methanol, na nĩcio tuonaga rĩmwe mahinda marĩa andũ manyua makora maitho, ĩyo nĩ chemical ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩnyua. Reke ngũrenge hanini twambe twanĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Maina kuma kaunti ya Naikuru. Maina, kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru ĩ. Aha, uma na kĩũria. Nyuma na kĩũria kũra kũria ĩ. Ũria. Ngũragia atĩrĩrĩ. Ĩ. Namo maya makali nĩ makoragwo na affect? Kana nĩ makoragwo na Nĩ makoragwo na kĩrĩa, affect? Nĩ mathũkagĩra mũndũ makali maya? Aya, thengio. Nĩ tũgũcokia kĩũria gĩaku. Aya, twĩna thimũ ĩngĩ. Ndiũ tũrahũrĩrwo. Thimũ ĩyo nĩ yarengeka, no tũkĩgeria gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kuoya thimũ icio. Maina rĩ, aroria kana makari, ngwĩciria nĩ ici spirits, tondũ nĩcio kaingĩ ciĩtagwo makari, na aroria kana nĩ ikoragwo na thĩna harĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũndũ. Ũrĩa kũrĩ, bwana Mũcoki, nĩ atĩ gũtirĩ njohi njega, na njohi o yothe akorwo ĩna ethanol, ethanol kana hydrocarbons nĩ chemical cikoragwo cina effect thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na rĩu o ta ũrĩa tũgũtaragĩria harĩa rĩ, mahinda bia concentration yayo ya ethanol ĩ thĩ hanini, ĩkoragwo ĩ between, nyingĩ ciacio between kĩwango kĩa 4 harĩ 8, 4 to 8%. Warora thĩinĩ wa kĩndũ ta wines, cikoragwo cina kĩwango gĩa 12 to 16%, kana mũigana wa 12 nginya 16%. Nacio spirits, na nĩcio mũno andũ acio metaga makari, nĩcio cikoragwo cina concentration ya igũrũ mũno, ĩkoragwo kuma 35 to 40%. Makari macio waigua maciĩtaga ũguo rĩ, gĩgĩthimwo nĩguo ndĩgakũrehere thĩna rĩ, wagĩrĩirwo nĩ kũnyua mũigana wa 44 mils. 44 mils, bwana Mũcoki, nĩ gakunĩko kamwe tu. Kau nĩko wagĩrĩirwo nĩ kũnyua tu mũthenya mũgima. Mũthenya mũgima. Wakĩria hau, nĩ wakĩria gĩthimi. Nĩ wakĩria gĩthimi kĩa njohi. Eke tuoe mũndũ ũgwĩtwo, thimũ ya mũndũ ũgwĩtwo Kagotho, atũhũrĩra kuma Gĩkambura. Kagotho, kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru, Mũcokie. Uma na kĩũria kana mawoni? Ndĩ na kĩũria hanini mũkĩrĩaga. Ũria, tũrĩega. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ, Mũcoki. Nĩguo ngwenda kũria ndagĩtarĩ. Njohi ya mũratina rĩ, ĩ kamũratina ga kwĩrugĩra? Ĩĩ, kamũratina. Kamũratina rĩ, kau no gagakĩrĩ thĩna? Ningĩ nĩ karĩ gĩthimo kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũnyua, kana ũngĩkĩnyua, reke tũkiuge ta ngirathi 3, nĩ njũru? Ningĩ kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, njohi ĩno rĩu thikũ ici rendio irabu-inĩ rĩ, ĩno ndũĩ nĩ gũkĩrĩ na njohi ya gwĩthondekerwo na ĩno ĩngĩ ĩkĩrehagwo nĩ makambuni. Mũndũ angĩtuĩka atĩ wa gũkĩmĩmenya ĩrĩa original na ĩrĩa ĩtakĩrĩ original, tondũ njohi nyingĩ ngwĩciria ona kĩrĩa kĩratũma maũndũ maingĩ kana mĩrimũ mĩingĩ yoneke rĩ, nĩ gũkorwo ĩrĩa nyingĩ nĩ ĩrĩa ĩtarĩ original, ĩrĩa ĩthondeketwo kũringana na ũrĩa gũkĩagĩrĩire. Thengio. Rĩu ngĩcokeria hau ha kamũratina. Asanti, nĩtũgũcokeria. Aya, tuoe thimũ ya mũndũ ũgwĩtwo Maina, atũhũrĩra kuma Nyĩrĩ. Maina, kũhana atĩa? Halo, gũtirĩ na ũru, Mũcoki. Thiĩ na mbere na mawoni kana kĩũria. Ndagĩra mũno makĩria. Ũkaria na mũndũ ũgwĩtwo Maina Mũracake kuma taũni ya Nyĩrĩ. Na kĩũria gĩakwa kĩrĩa ngwendaga kũũria ndagĩtarĩ rĩ, nĩ kũrĩ andũ hihi makoragwo manyuĩte njohi na nĩ makoragwo makĩenda gũtiga. Hihi nĩkĩ mangĩhũthĩra nĩgetha matuĩke a gũtigana na njohi, kana hihi mũndũ anjĩrĩria kũnyua njohi nĩ kamenyeri gatacokaga gũtigĩka? Ĩ, no twende ndagĩtarĩ atũcokerie. Aya, thengio. Okay. Haya, twanjĩrĩrie na gĩkĩ kĩa mũratina. Nĩguo. Njohi ĩno ya kũrugwo na nĩ nyuagwo mũno na magongona-inĩ ma kĩũndũire gĩkũyũ-inĩ rĩ, ĩyo nĩ njũru? Okay, kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno, bwana Mũcoki. Tauga njohi o yothe rĩ, bata kĩrĩa gĩtũmaga ũkenere njohi nĩ gũkorwo ĩna ethanol thĩinĩ wayo. Njohi iria cithondekagĩrwo mĩciĩ, ũgwati wacio nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũhotaga gũthima amenye concentration ya ethanol ĩigana atĩa thĩinĩ wa njohi ĩyo, na ũcio nĩguo ũgwati, tondũ kũringana na ũrĩa we wethondekera njohi ĩyo, kũringana na fermentation process, no ũkore concentration ya ethanol yambata mũno makĩria. Na njohi nĩguo ĩgĩe cama na nĩguo mĩkenere rĩ, tondũ effect cia njohi ciũkaga thĩinĩ wa meciria na thĩinĩ wa ciĩga iria ingĩ rĩ, o ũrĩa ĩrahota kũ distort meciria maku nĩguo ũhote kũmĩkenera, nĩ kũringana na concentration ya ethanol ũrĩa ĩ igũrũ. Koguo ũma nĩ atĩ onayo yaga kũhũthĩrwo o ta ũrĩa twagweta na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, Na tũkuo tũtira encourage mũndũ ũtarĩ wahũthĩra njohi anjie kũhũthĩra njohi. No ũcio ũmĩhũthagĩra rĩ, aga gũkorwo akĩhũthĩra kũringana na kĩwango kĩrĩa kĩiganĩire rĩ, ona njohi ĩyo ĩrĩ ona ũgwati ta iria cigũragwo mba-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Maina nake nĩ ũria mũndũ wĩna addiction ya njohi nĩguo angĩtiga atĩa? Na kĩũria kĩu nĩ kĩega tondũ hihi ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ningĩ tũkĩaria na tũkĩerekera ũhoro wa njohi na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ atĩ njohi tugaga nĩ chemical and it's also a psychoactive drug. Nĩ njohi njohi mũno ĩ-affectaga ciĩga ciothe cia mwĩrĩ na mũno makĩria ĩka-affect meciria. Tondũ njohi nĩ ĩhotaga kũingĩra thĩinĩ wa neurons cia meciria maku ona ihenya na ĩkahota kũ distort ũrĩa neurons cikoragwo cikĩruta wĩra. Na nĩkĩo o ta drugs iria ingĩ ciothe cirehaga addiction rĩ, njohi nĩ ĩhotaga kũrehe kũnyota kũu na kũmĩenda mũno mũno makĩria. Na hau nĩho ũgwati ũrĩ ona wa ũcio kana kũhũthĩra njohi kũringana na mũigana ũrĩa wagĩrĩire nĩkĩo ũrehaga thĩna nĩ tondũ wa effect ĩyo ya addiction ĩrĩa njohi ĩkoragwo ĩkĩrehe. Na rĩu andũ aingĩ gĩcunjĩ tugaga gĩcunjĩ kĩa inya kĩa andũ arĩa othe mahũthagĩra njohi nĩ mekoraga thaa ici mena kũhatĩkwo nĩ ũhoro ũcio wa addiction kana kũgwa mũtego-inĩ wa atĩ no nginya ahũthĩre njohi ĩyo o hĩndĩ o hĩndĩ. Rĩu mahinda marĩa wagĩa na addiction, tondũ nĩ tũkuona o ũrĩa tũrathiĩ kwĩ level ithatũ cia ũhũthĩri wa njohi na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Nĩ kũrĩ nyamũ ĩtagwo binge drinking na gĩthũngũ, mahinda marĩa ũngĩkora atĩ wĩ mũndũ ũrũme nĩ ũthiaga ũgaikara thĩ ũkanyua makĩria ma cuba 5 cia njohi ũikarĩte thĩ rita rĩmwe, ũmenye ũcio nĩ mũtino wĩnaguo. Ĩyo ĩtagwo binge drinking. Na hau nĩho thĩna ũkoragwo ũkĩambĩrĩria. Kuma hau ningĩ ũgekora rĩu wĩna kĩndũ twĩtaga alcohol abuse. Ũgekora nĩ ũragĩa na mathĩna ma ũnyui wa njohi, either ndũrahota kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ nĩ ũgĩire na mũtino toguo watarĩria, no no ũrathiĩ na mbere na kũnyua njohi. Icio nĩ signs imwe cia gũkuonia wĩna kĩndũ twĩtaga alcohol abuse. Na ningĩ rĩu nĩ kũrĩ alcohol dependence. Rĩu nĩ stage ya mũico ĩrĩa rĩu ĩrehaga addiction. Atĩ nĩ ũrekora rĩu nĩ ũnyuire njohi makĩria, na atĩ ona mahinda marĩa ũtaranyua njohi rĩ, nĩ ũraigua ũgĩ crave kana nĩ ũranyotera mũno kwenda kũnyua njohi ona mahinda marĩa ũtanyuĩte. Na ũgĩkinya stage ĩyo rĩ, rĩu ũkoraga ona mwĩrĩ waku nĩ wanjia gũtuĩka tolerant kũrĩ effects cia njohi. Na hĩndĩ ĩrĩa ũtanyuĩte njohi ũgekora wĩna indo twĩtaga withdrawal symptoms. Atĩ waga kũnyua njohi rĩu nĩguo ũrakora mwĩrĩ waku ndũrahota cooperate na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No wanyua hĩndĩ ĩyo nĩguo ũrakora ũkĩoperate na njĩra yagĩrĩire. Ũguo nĩ kuonania wĩna addiction. Na rĩu nĩ kũrĩ njĩra iria tũteithagĩrĩria andũ arĩa mena addiction, na mũno makĩria nĩ ũhoro ũcio wa kũrehabilitatwo. Ũngĩkora rĩu nĩ wakinya stage ĩyo, no nginya ũthiĩ ũgekwo rehabilitation. Otherwise njohi ĩyo nĩ gũkorwo ĩ mũtino mũnene thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Thank you. Asante sana, thank you ndagĩtarĩ. Ngatho cia mwanya, thank you mũno nĩ gũtaũkĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩtaũkĩrwo igũrũ rĩgiĩ njohi. Na ũndũ ũrĩa wamakia andũ aingĩ nĩ gũkorwo ithuĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũtinyuaga njohi nyingĩ ũkĩhanania na mabũrũri maya mangĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa East Africa. Ũcio nĩ ũndũ mwega tondũ nĩ tũgũthemana na maũru macio twatarĩrio haha mũthenya wa ũmũthĩ. O thirikari ĩgĩthiaga na mbere na kũhũthĩra njohi ĩno kũngania igoti makĩria. Tũkwamba rĩu tũikĩrie ona twacokererie twĩna mangĩ marĩa tũgũtarĩria marĩa tũrĩ namo.